Musa. Thegio kihumo ni ndakwamukira na njira njega. Thegio kihumo ni ndakwamukira na njira njega mwiroreri wa Kameme TV uratwamukira emwe kwemwe kuma kaunti ya Kajiado. Omothe twikitengela tukiaraniria na aikari matwire hihi theno yo menaguo wa mai ucungireirio niki na ni mathina tamariko maragerera makietha mai kana nigetha moene mai matheru. Muikari omwe tunyitanira nawe utwire kwa maritwa maku na utwire hihi haha Kitengela mwina thina wa mai na niki gicungireirie. Karibia. Angalia huko. Kwa maritwa njitagwo Ndegwa Karamu ndi guku Gitengera kiria kiratuthumbura muno kwanja aikaria guku Gitengera ni mai guku arikaria guku andu ni marathi kilomita nyingi muno magikona mai kwanja fresh kwanja guku kumona ndurathi ukona atumia ni marathinika riu na mai maria marendio raithi ukona marendio 70 maria mangi ikure kungigana na kumona nginya mutungi umwe macio ni thina muingi muno maria mangi ni maria macumbi mai macumbi guku tumai tule tungiona ni tunini macumbi na matingi githambia nginya nguo no thina ndungimanyua nduna ni turahofia muno nginya mikawa iri guku ingihuthira mai maya macumbi mirimu no ikorwo ikionekana kwanja tari kwina mirimu ino ya corona ria gubataire gukona mai maingi magukorwo Gitengera na niguo murimu uthie na mbere nirio thina wa mai ndiamenya kana thina umete EPZ kana kuhingirwo twahingirwo kuma tondu mauma kuma Gitengera ndiamenya niki kurathi na mbere ndeke no shaikuhe thirikari ni rakorirwo ikiuga ati mai ma EPZ maria marahuthika hau gabere mahingo na kuma hau makiuga mai ma kuma Nairobi ni megokorwo makiedio guku na mai makiambie kwendio kioski-ini turona Gitengera mwena kiosk inya iria cirerithia mai fresh ni maiganu kana kioski ici ni cirahota kumahe mai uria kuigana Asha guku kuringana na uria kurathi o muthenya Gitengera gukorwo gukiingira andu ta 500 muthenya Gitengera na uria andu marathi makiingira no mai namo marathi manyihite koguo mai marenderio guku kioski ona nginya kuota matingeigana. Thegio tukuungane tu na wewe mkazi mwingine utuambie, je, hapa Kitengela maji ya chumvi mnanunua pesa ngapi kwa mtungi mmoja na pengine maji haya fresh mnanunua pesa ngapi na ni rahisi kuyapata? Maji hapa Kitengela. Anza kwa majina yako. Kwa majina naitwa Haron, ni mkaaji wa Kitengela. Nimekaa Kitengela kwa muda wa miaka 7 sasa. Lakini maji imekuwa ni shida. Tangu Rais Uhuru Kenyatta na faisi wake wafungue hii maji ya huko. Hebu tuambie tu sasa tangu hii maji ifunguliwe mumeona afueni na nyinyi wenyewe kama wakaazi mngependa kusaidika kivipi? Hii maji imetusaidia sana sababu ya bei yenye inauzwa. Kwa mtungi moja inatoka na shilingi 5 na before ama ukiingia kwa maproti pale wale wenye wanauza maji wanauza kwa shilingi 30 kwa hii mtungi ya lita 20. So tunaona afueni sana kwa hebu tuambie mungenufaika zaidi kivipi? Hii maji mungependa hizi vioski ziongezwe ama maji irudishwe kwa nyumba kama ilivyokuwa awali? Ingekuwa vizuri zaidi kama hii ingewezekana hii maji iwe imewekwa kwa manyumba. Kila nyumba iwe imepata maji yenye mnaipata kwa ukaribu. Sababu unapata ya kwamba kuna wale wenye wanachelewa kutoka kazini, vipi wakiingia hapa, curfew ndio hiyo, maji imefungwa, huyu mwenye anauza pia naye ameenda kwa nyumba kupumzika. So asante sana mwerori wa Kameme TV togo weigwera mau ne makaya ma aikari a Kitengela aria marauga kwena unyihu muno wa mai hasa mai fresh kana mai matheru haha Kitengela na magakorwo makiedio goro na ni maraona thaici toguo murimu wa corona urathie ukiambatagira kwaga mai ni gucagira kana ni gugutuma murimu uyu wongerereke. Kuma Kitengela kaunti ya Kajiado jitako Christine Musa waku Kihumo. Gimuno makia Christine Musa muno cio wa Kajiado nima vata wa mai ni rabatarania muno ni tondu nginya wa kugendana na COVID-19 nituthie kuria Kirinyaga
wainaina wakiaria na kiara gituhinyiriria ati mbeũ njithi mwena ucio marakiurio metikire kuhimbiria kothi cia moko na tondu ni wokire ground reke tuthie mwe kwa imwe akorwo agithutambiria ici makiria wainaina wakiaria ngunengereria mwaro. Thengio muno Maina Kihumo ngai kwamukira na njira njega kuma kaunti-ini ya Kirinyaga na kwa ihinda riri ngirugamite ceceni ino igiakitwo gukorwo kiria Jua Kali guku nikuo mbeũ njithi ona andu aria makirutaga wira wa Jua Kali makigire guka gukirutira no mbica ria urakena Maina Kihumo ni ate ceceni ni yagiakirwo wega na ni kundu gugithondeketwo wega nyumba igagiakwo na gukiri na mashini o toria chairman gukorwo agitutaria ciakirahirwo guku niguo aria megugiuka guko ko ni mbeũ njithi magikorwo magikiruta wira wa kothi cia moko kana gukihuthira mashini ici niguo no maikorwo magikiethera uboco wa muthenya no undu uyu ndukiri urakinyanira na nigukorwo gikieraniria na chairman ia gitwire gitumi niki na gukorwo gikiumiriria mbeũ njithi na higukimahinyiriria maikorwo magikihimbiria wira uyu wa kothi cia moko kuona ati thirikari ni irutire gukimanyitirira magakiheo mugunda na gugagiakwo wega na gugagikirwo indo ciothe maraikorwo magigibatara hihi magikorwo magikirutira wira mwena uyu chairman gukindo gikwirerio ro hakuhi nanie na ihenya ugukiambia no maritwa maku na hiyo gitutaririe hihi maundu maya mothe gukorwo makinyanirio na riu turona gutiragithie na mbere na gukirutira wira hihi gitumi ni kiriko ha maritwa njitagwo James Mugo wa Karigo ni chairman wa Jua Kali Association yetagwo Kirinyaga Kiruguya Artisan Association thiini wa Jua Kali ino ya Kiruguya na mostly mugunda uyu turi riu ndagika ino ni mugunda watengirwo ni thirikari ta mugunda wa andu akuruta wira wa moko na andu aria marutĩirwo wira ucio nigetha manengerwo mugunda uyu ni ta morire na magitue mugunda uyu utie na bata no nie ngona mugunda uyu ni mugunda thiini wa mbeũ njithi iria twi nayo magirwo gukorwo magikuria talent ciao iria menacio ni gukorwo Kiruguya mbere tutiari na mugunda toyu no riu ndagika ino twi na mugunda uyu ambao thirikari iturorete na njira mwanya mwanya igatwakira igatwirigira wega igekira matawa ma security igatwikirira mai igaka cioro njega workshop njega no andu ingi ni mahenetio ni tauni gatagati ambao ati makona kuu nikuo wira uri no nie ngimera magirwo gukorwo magiuka guku na nigetha makurie kuria magirwo gukorwo magikuria kwao na chema ni ukoretwo wandariria guku nginya kwina mashini iria yagire gukorwo ikihuthirwo ni mbeũ njithi hihi tandariria wega kwina mashini yarehirwo ni thirikari kwi mashini ya rethi machine ya cuma ona kwi ya mbao na thiini wa mashini icio ni mashini ingiteithia mbeũ njithi tondu thirikari uria irutĩire ni gwaka mbeũ iria njithi ikwe iroima na cukuru no riu andu acio moreire barabara ambapo kumacokaniriria no thirikari thirikari ya county icokaniririe imere gutie kurutira wira ringi barabara magirwo gukorwo makirutira kuria mugunda uria mahetwo na hihi chairman tondu ukoretwo wikirutira wira guku tukirikiriria hihi ukoretwo ukirutira wira guku mugunda-ini uyu na gukina ngari uragithomithia hihi ni wonete kai kuri na umithio gukira uria maragaikorwo magikiuga ati guku gutire na wira magithamira mwena uyu gutigo ikorwo gukina mawira na hihi ritanaria gukire mbeũ njithi aria turagicemania nao kuria tauni-ini ya Kiruguya marakiuga gutire mawira no kwina maundu thirikari ikite guku workshop-ini na makarehe nginya mashini nie hakwa ta uria ndanjiririe kuruta wira guku ndina miaka 5 na ndiri umwe uria ambiririe gutheria kundu guku na nginya haria turi ndire ndona hathara ya guku nyonaga o faida tondu customer gutire hingo ndiri ndamugira mucie customer okaga ni services iria arona ndiramunengera na nginya ndina guku ni monete faida ya mugunda uyu gutire distraction cia ati ni uhingiriirio barabara gutire ati no ukinyo ni ngari ni haria wiga ngari yaku kana haria urarutira wira ukigwa wi free koguo no njire andu anake acio airetu acio na mundu wothe ena ubundi wake agerie oke guku
na niä kuona bainda wakuo. Thengio muno chairman Maina Kiumoto gwa ikoro gikigwa ucio ni muikariri giti wa aria makirutaga wira wa Jua Kari guku mwena wa Kiruguya ariko agitutariria hihi ati thirikari na ikorwo ikiheana mugunda ni wakira ni nyumba njega cigiakitwo no gutikire na andu uguka gukirutira wira ona thengia gukorwo ati nginya machini ni igikoretwo igikiheana na hihi magagikira mbeu njithi aria magikarite kuria matauni-ini marakirutira mawira ku barabara-ini gutigirira ati ni magicoka mwena na tondu kiharo giki ni kinene muno na nyumba iria ciakitwo no nene muno magikorwo magiuka gukirutira wira guku kuma kaunti-ini ya Kirinyaga mwena wa Kiruguya Maina Kihumo reke ngucokerie mwaro mwena waku wa studio. Thengio muno makiria wainaina wa Kiari we mwena ucio wa Kirinyaga na ni wega mbeu njithi mahimbirie kothi ici ni tondu ni guka kumateithiriria matuko mokite ni kuigithia ugi-ini na nigetha ucoke urutithie wira. Ndera tuthie kuria Laikipia kwe Paul Mwaniki no mbere nene ngumenyithia na ciringi 60,000 na nicio turanengereria muhotani witu wa muthia ndagika cigana ndagika 15 ciukite. Thie haria thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 570-4007 account ni marega kiugo jazo tumeigana rimwe ni ukwihotanira 60,000 paybill number 570-4007 account name jazz ciringi 100 wihotanire 60,000 muhotani witu wa muthia tugukorwo tukimunegereria kimanjika kiu twina non-sizi no kwa hinda riri ngoroge kumenyithia ningi ciegie Span Institute of Technology. Ino ni thukuru wa kiriu kana ni thukuru wa kiriu na wi kuria tauni ya Keno urathomithia mathomo matiganite kuria ni hamwe na kothi ya business engineering, accounting, fashion and design, kothi cia moko itiganite ta ya gucinirira, ya thitima, ya mekanika na ya utumi wa nguo na arutani yothe ni makinyetie gikiro ya gukorwo makiheana mathomo maya. Intake ya September hari kothi ici na ingi nyingi no iragithie na mbere na mena hostel ciana kena iretu uguo ndukururwo gietha mwana kuria rigikomaga ni mararihia aciari mbeca bacirire ni tondu wa kumenya andu matire na kanyamu kega muhuko ni tondu wa covid. Ndukige mwana muci ati tondu ndari na grade njega aca reke athie kuria Span Institute kuria Keno Keno town kurigania na Golden Palm Hotel. Namba ya thimu ni 0708 734 848 rurenda ni rwa www.spaninstitute.ac.ke. harania na Span Institute mwana waku akure no menyo ukumuteithia muturire-ini imwe kwa imwe tuhiuge kuria mwena wa Laikipia kwi Paul Mwaniki akorwo agitumenyithia maria agituhaririirie. Mwaniki kwerwo atia ngunegererie mwaro? Nĩ kwega Kihumo na gũkũ nĩ na nyuki na oto ũguo wauga ũmũthĩ tũcerete thĩinĩ wa workshop ya ũthundũri wa indo ngũrani cia gũteithia arĩmi na andũ arĩa me thĩinĩ wa industry maũndũ-inĩ megiĩ gũthii wa na mbere. Na kaunti ya Laikipia ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra amwe a andũ taya arĩa makoretwo magĩthondeka macini ici na korwo no tũingĩre na mũndũ wakwa wa kamera nĩ atĩ nĩ ũgũkorwo mwĩrori wa Kameme TV nĩ ũkorwo akiona atĩ ĩno nĩ workshop ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkoretwo na indo cia uthunduri wa indo na tugukorwo tukinyitanira na mwene guku uria niwe Mr. Kagiri akorwo agitutariria uria makoretwo magika thiini wa workshop ino hamwe na mbeu njithi aria akoretwo akinyitirira. Karibu sana bwana Kagiri, twire ritwa riaku riothe no twire uria ukoretwo mugika thiini wa workshop ino ni gukunyitira. Okay, ni thengio muno bwana Mwaniki ni undu wa gukorwo mukinyite thiini wa gikaro giki guku ithie twikaga uhoro wa uthunduri na muno uhoro wa uthunduri ni uhoro wa uthunduri wa wegie macini cia ũrĩithi wa ng'ombe kana mahiũ thĩinĩ wa mũciĩ. Na uthunduri ũyũ wĩna kĩndũ ta mĩaka ta 10 ũguo. Wa mbere wa kerĩ njĩtagwo David Kagiri kuma kaunti ya Laikipia na thĩinĩ wa Nanyuki town itũra rĩgwĩtwo Sweet Waters Thigithu ward. Na nĩ tũkoretwo mũno tũgĩciria ũhoro wa uthunduri ndawĩcirie kahinda karaihu mũno. Na kahinda-inĩ ka mĩaka 10 ũguo ĩrathiĩ no kahinda-inĩ ka mĩaka 4 rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩanjĩrĩria kwandandũka tũhiana ta thunduri especially ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa Laikipia nĩ ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũkĩnyitwo nginya nĩ thirikari itũ ya kaunti ya Laikipia ĩrĩa ĩrĩho ndagĩka ĩno. Na hihi nĩ macini ta irĩkũ atĩ mũkoretwo mũgĩthondeka na mũhotaga gũthondeka macini ta cigana thĩinĩ wa mũthenya? Muthenya ũmwe tũndwĩro kaingĩ mũno tũraruta na moko no ona ndĩnanakia nini angĩ maumĩte macukuru ma vocational training center na polytechnic iria cirĩ haha hakuhĩ
na angĩ makauga nginya Nyĩrĩ na angĩ Mĩrũ tũheaga nginya attachment nĩ tũhotaga gũthondeka rĩngĩ macini ta igĩrĩ nĩ tũhote gũthondeka macini ta igĩrĩ mũthenya ũmwe koguo nĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ hinya tondũ wĩra wa moko naguo nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ kũringana atĩ no nginya ũkinye nginya ciothe nĩguo macini ĩkorwo nĩ kũruta wĩra na ĩteithie mũrĩmi. Na ihoya rĩanyu nĩ rĩrĩkũ kwĩ thirikari tondũ nĩ tũramenya wega atĩ Kĩhumo ũthondeki wa macini ta ici ũngĩkorwo ũgĩ-sustain kana ũkĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa kaunti ta inya no ũkorwo wĩ kĩguni kĩnene. Rĩngĩ ihoya rĩanyu nĩ rĩrĩkũ kũrĩ thirikari kuona nĩ wĩra ũrahũthĩra cuma? Kũringana na harĩa rĩu tũkinyĩte ndagĩka ĩno ona tũrĩ athundũri rĩ kũrĩ athundũri kĩrathi ta irathi 2 kana 3 ũguo kũrĩ mũndũ ũreciria gũthundũra kũrĩ wambĩrĩirie kũrĩ ũrĩ gatagatĩ-inĩ nĩ hĩndĩ arageria indo ciake kana cigũthiĩ thoko na kũrĩ mũndũ already arĩ thoko rĩu toguo ndĩ indo ciakwa gũtirĩ handũ itarendia tondũ rĩu ona rĩrĩa mũngĩta gũkũ ta mainstream media nĩ mũndeithagia na macini ciakwa cigakorwo cikĩonekana nginya kũndũ kũingĩ ona by the way 2019 nĩ ndawakilishĩte Kenya ũhoro wa East African Trade Expo Trade Fair thĩinĩ wa Rwanda na twathiĩ kũrĩa guothe twathiĩ macini cicio cikorwo cikĩendia thĩna nĩ kũ maintain that capacity na ũteithio mũnene mũndũ ũngĩona kũrĩ county government kana kũrĩ central government nĩ kũnyita mũthundũri na rĩciria rĩake na kwanja kũmũfacilitate atĩ mũndũ ũcio wakũria rĩciria rĩake ũgũkorwo ũteithĩtie andũ aingĩ mũno totariũ ndona ndĩna anake ta 5 na nĩ kũrĩ hĩndĩ ngoragwo nginya na anake nginya 20 nginya 15 kũringana na wĩra ũyũ ũrĩ mũingĩ rĩu koguo kĩrĩa ndĩngĩhoya thirikari nĩ nyite mũthundũri tarĩ capital investment thĩinĩ wa society acoke facilitate ihinda tondũ no ngorwo ndĩ mũtongu mũno na meciria no ndirĩ na mbeca koguo even financial institutions cia Kenya nginya cirĩ thĩinĩ wa parastatal andũ acio nĩ manyite mũthundũri tarĩ capital investment thĩinĩ wa bũrũri na nĩ tũkũthundũra iganda nyingĩ o ta ũrĩa ĩrĩ agenda ya president harĩ Big Four agenda na ningĩ ũrĩa ĩnyitĩrĩirwo nĩ nginya gavana witũ Mũrĩithi thĩinĩ wa Laikipia nĩ anyitĩte ũhoro ũcio mũno tondũ tũrĩ athundũri ta 600 ũguo na already andũ ta 52 ũguo nĩ mahetwo Kenya Bureau andũ marahota gũtwara indo ciao thĩinĩ wa matuka-inĩ koguo rĩ thank you muno makiria Paul Mwaniki kuma mwena ũcio wa Laikipia na ngwĩra gũtirĩ wĩra na kawĩra mbeca ĩkũingĩra mũhuko ndĩmenyaga atĩ nĩ kumĩte mwena kana mwena ũyũ reke tũyuge kũrĩa Rware Nyĩrĩ kwĩ Wahu wa Ngũgĩ nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa marabanga ũmũthĩ na ngavana na igua kwĩna indo mũno kũrĩa Nyĩrĩ Wahu kwerwo atĩa mwena ũcio wa Rware Kĩhumo mũthenya ũmũthĩ titaira ũmũthĩ ningĩ kwa kĩroka heho tũtirakĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũguo ĩkorwo kiuga nĩma mũthĩ ndanyitanĩra na ngavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga mũthenya ũmũthĩ tũrarongoreria ciĩgiĩ mathomo kũrĩa tanyĩtwo gũkorwo akĩneana makĩria ma mirioni 40 iria tanyĩtwo gũkorwo igĩthiĩ mathukuru matiganĩte ikorwo igĩtũtarĩria hihi ngavana mbeca ici cirathiĩ kũrĩa cikũ-distribute atĩa tũtirona arutwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ no wakorwo ũkĩnjĩra nĩ ũndũ wa covid hihi cikũmakinyĩra na njĩra ĩrĩkũ ngavana thengio mũno ũmũthĩ tũkũrekereria ceki cia mirioni 40 iria igũthiĩ mathukuru maitũ mũno mũno focus ĩrĩa nene ĩgũkorwo ĩrĩ thukuru citũ cia matũũra-inĩ nĩcio ciĩtagwo day schools na local schools na mbeca ici tũraciheana ũngĩririkana mwaka ũyũ nĩ tũraheanĩte ingĩ rita rĩrĩ nĩ tũraheana ingĩ 40 na tũgĩikũrũka harĩa mweri wa 11 nĩ tũkũheana ingĩ 60 nĩgetha tũtigĩre ciana citũ nĩ irathoma mũthenya wa mũthĩ tũtirĩ na ciana ona tũtiĩtĩte aciari nĩ tondũ wa mũrimũ wa covid arĩa marĩ haha nĩ bodi ya Elimu Fund ĩrĩa ĩheanaga mbeca ici oro hamwe na maofisa akwa arĩa makuoya ceki macitware mathukuru koguo nĩ wega menyithia aciari mũndũ wothe ũrahetwo basarĩ ĩno tũraheana thutha cheki igũtwarwo cukuru no kĩrĩa gĩgũtwarwo thĩinĩ wa sub county offices na ward offices nĩ marĩtwa ma ciana iria ihetwo basarĩ koguo mũndũ wothe ũrahetwo basarĩ na ũĩ nĩ ahereirwo basarĩ kĩwanja ndageterere gũka kũgĩra cheki igũtwarwo cukuru directly nĩgetha tweherie ũhoro ũyũ wa gũtuĩka kwĩna mathĩna ma covid na tutikwenda twareheirwo rũgano kũringana atĩ nĩ tugĩte na tũkarũgamia na president onake akarũgamia irũrũngano cia mũhĩrĩga wothe kĩrĩa kĩa mũthia gavana tũna thirikari ĩkĩrĩire mũno 100% transition nginya minister wa gĩthomo thaa ici arĩ kũrĩa mwena wa Gĩthumo akĩhũra mũngũrũri gũtigĩra arutwo othe nĩ maingĩra form 1 rĩngĩ kaunti ya Nyĩrĩ kwĩna thĩna ũyũ wa arutwo gũkorwo marĩ mũciĩ-inĩ kwaga bithi cia kũingĩra form 1
mathina ta maya matiagaga kundu guothe no maguku maria mothe maratukinyira niturageria kuhurana namo na tugatigira ciana ni irathoma na no wega tukire aria mari micii kungikorwo mari kuo mena twana twitetwo na tutiri turahota gugithie cukuru no wega kwiyumiria nigetha tumenye na twamenya ni tukwa ikinya riria ririho no wega kugweta ati ciumia igiri hituku kana ngwiciria ciumia igiri kana ithatu hituku ni turari o haha na turahe arutwo 60 cheki cia mwaka mugima na acio ni aria makoragwo governors bursary program iria kinyetie ciana 180 gukinya muthenya wa umuthi ciana iria turihagira full scholarship ciana icio nacio ni tuire macukuru koguo no turatwarithia program yo na nituguthii na mbere tukimeibagia. Asante sana. Ngurekereria wambirie mucemanio maina wa kiumo ucio ni governor wa county ya Nyeri na korwo kiguura mbeca icio ikorwo ikiheanwo na ngigucokeria mwaro ni undu wa matha mucemanio muthenya wa ruciu njitagwo Wahu wa Ngugi muhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina kuri we Maina wa Kihumo Gimuno makiria wa Ngugi mwena ucio wa Nyeri ni wega ngeithiria governor ciana ni iteithiririo nigetha ithome tugithi na mbere tuthie kuria mwena wa Embu kwi Dennis Food no mbere nene ngorwo ngikumenyithia otoria njui ni uy ati andu anyu ona kana arata aria wendete muno no makorwo magigutiganiria no Ngai we wiki gutiri hindi agagutiganiria na wendo wake ndukiri na mihaka atwendaga mahinda makiri mothe rekere makuhuragira thimu kana arata aku makorwo makiamukira rwimbo ruru rwa kaba kwendwo ni Ngai rwa Jimmy Sibisa na ugwikatia uguthie thimu-ini yaku inyi *811*50# *811*50# ukorwo kiamukira rwimbo ruru kwendwo ni Ngai kwendwo rio tabiraga mundu na kwende cokia kwe kana kumenya uguo no Ngai uria takuaga ena wendo andu yengekirira kwendwo niwe kwibethana thabu njitagwo Jimmy Sibisa naguo rwimbo rwitagwo ni kaba kwendwo ni